Iratho cia mwanya mwiroreri witũ twendete wa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot na nĩ rĩakinya ithaa rĩrĩa tũgwetereire mũno nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ thĩinĩ wa studio na rĩu nĩ marĩkĩtie gũkinya, no tũkwambĩrĩria na ũmwe na njoke ngĩkũrehere ũcio ũngĩ nĩgetha ũkĩmamenye. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na wa mwanya nĩ tondũ tũkwambĩrĩria na Maria na nĩ egũgĩtwĩra rĩtwa rĩu kaingĩ tũrĩiguaga kũrĩa Mombatha, nĩ egũtwĩra nĩ kũimĩte hihi. No mbere ndaya kũririkania atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gukengakenga ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũrathiĩ kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra Gikuyu Television fan page kana ũkahũthĩra 0721890311 arĩyo namba itũ ya gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno tondũ mathaa no manini na ageni akwa no aigua nĩ erĩ, reke nyite Maria ũgeni akũgeithie we mwĩroreri wa Gikuyu TV na thutha ũcio agĩtwĩre karugana gake kanini na tukĩigue harĩa wĩini ũmũkinyĩtie. Mũndũ gwĩtwo Maria kwĩna atĩa? Kwega. Karibu kwa Gikuyu TV. Asante. Na kũrĩa waima nĩ kwega? Kwega biũ. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩu rĩ Maria rĩ Ndemire kũ, no mbere ndaya tũtanakinya hau ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV ũmwĩre marĩtwa maku mothe na kũrĩa umĩte. Ndakugeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo haha. Thengiũ mũno Pilot nĩ ũndũ waku ni host. Njĩtagwo Maria Gitau. Na rĩu niĩ Maria rĩ nĩ nyendete rĩtwa rĩakwa mũno, nĩ ndĩendete mũno Maria Gitau. Ndakorire mami na dadi makĩnjĩta ũguo. Kogo ona nĩ ndorĩtie my mom mwarutire kũ Maria, ndarĩ na anja. So I love my name, I'm Maria Gitau na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo haha Gikuyu TV. Thengiũ mũno na no rĩega tondũ nĩ rĩtwa rĩega mũno tondũ tũraririkana Maria very unique agĩciarire Jesũ, koguo nĩ rĩtwa rĩega nĩ rĩtwa rĩa goro. Rĩu no twende kũigua karũgano gaku kanini ũtanakinya gũtuĩka mũini o hanini tu tũigue harĩa ũgereire. Yes. Niĩ Maria Gitau njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ North. Ndigĩikarĩte kũu mĩaka mĩingĩ mũno but mĩaka ithuĩ twareragwo twafrequentaga mũgathiĩ Nairobi mũgathiĩ gĩcagi. So kũu nĩkuo njiarĩirwo, kũu nĩkuo gĩcagi kĩa dadi witũ na mami. Lakini tũgĩikarĩte mũno mũtaa wa Mbaha. Wamenya Mbaha nĩkuo kwa wasanii. Ikisema Mbaha ukamenya kũu nĩkuo wasanii maumaga. Koguo nĩ Mbaha Gatũndũ ngũrĩire ũguo, halafu ngĩgĩthoma ngĩthiĩ Eldoret cukuru. Ngiuma Eldoret ngĩcoka Nairobi. Maica nĩ Nairobi. Atwĩre atĩrĩrĩ Maria, wamenyire atĩa wĩna kĩheo kĩa wĩini? Kũina niĩ ndanjirie tene ndĩ kanini, ndatũraga nyinaga. Hey, my brother we etagwo Gerard. Hi Gerard, I say hi to you. Ari ke base we tukirerwo twĩ ciana rĩu ainaga na tukaina nake. Ngĩra dadi na mami niĩ no nyende kũina, no rĩrĩ aciari aya ahau gabere aitũ rĩ matiroĩ kũnacha talent. Tarĩu ithuĩ no tũnache talent no matiroĩ. Rĩu wauga nĩ ũrenda kũina makarigwo nĩkĩ ũyũ arauga. So ndũrĩte ũguo ngenda kũina. Ndĩ nyĩmbo ndandĩkire oba kĩndũ mĩaka 10 ndirĩ ndaina nginya mũthenya ũrĩa ndĩragĩtũnganire na Diamond Achievers. Aya nĩ andũ a kũnacha aini mathiraga na aini makamainua okorwo ndũrĩ na mbeca magakũrekondera nyĩmbo ciaku almost for free. Akorwo ndũĩ anything magakuonereria kũbanga kũrecord na kila kĩndũ. Na nĩkĩo ndĩ haha rĩu nĩ ũndũ wao. He kaũndũ njiguĩte itoĩ kana nĩ kama atĩ nĩ maranyita aini na matiracagũrania na makamatwara mabũrũri ma nanja ta kũndũ gũgwĩtwo Misiri, kũndũ gũgwĩtwo China. Ndiũĩ kana hihi nĩguo kũrĩ? Nĩguo kũrĩ na nĩkĩo ndĩ haha. Niĩ kwanja kũu wagweta rĩu Misiri na Egypt kũrĩa ndũĩ nĩkuo Jesũ akĩciarĩirwo, kũrĩa nĩkuo Maria original arĩ. Koguo nĩkĩo ndĩ haha tondũ twĩna kĩhĩtahĩtano competition era sponsor ni Diamond Achievers. Aini maga come together makavoterwo ni fans nikio ndi haha. So niĩ ndoka nĩguo njĩre aratakwa
andå aitå eroreria Gikuyu TV fans akwa nikio ndi haha ndi mwihoe munivotire niguo hote guthie ku Misri, Egypt na China. China ri uratwarwo ukarecord video yaku ya koguo nikio ndi haha ndiramwihoya muno munivotire. Riu kunivotira ni guthie ugathie haria thimu-ini yaku ukarora pay bill number ugathie kwa M-Pesa. Yes, thank you ugathie kwa M-Pesa pay bill number uka enter pay bill number 865760 iyo ni pay bill number igakwira wikire account number ugekira rwimbo rwakwa ruria rwi kihitahitano-ini rwimbo ruria rwi competition-ini ruretwo peke yako umungu unginivotera rwimbo ruu ri wihurie haria account-ini wihurie MGV. MG standing for Maria Gitau, V video, P stands for peke yako umungu, iyo niyo ritwa ria rwimbo 764 jokere haria account-ini ukandika MGVP 764 shinyitanite na MGVP igakorwo capital letters. Riu waihuria uguo igagikwira uingire amount besha iria ukwenda kunivotera nacio uihurie besha o iria Ngai egukuwezesha. Wanivotera na ngiri icio ni voti nyingi muno kanjikia mbere ngiri 10 ngiri 20 ngiri irio kwenda ngiri 1 ikira hau besha irio kwenda kundathima nacio ugekira hau ugacoka ugasend. Wa send ni ugutumirwo message ni Diamond Achievers makwire ni ma receive payment yaku na rwimbo rwakwa magagutumira link ya rwimbo ru rwakwa rwikihitahitano-ini. Mundu gwitwo Maria tondu twina ndeka igere turi he undu ingienda ni tondu kwi aini ingi muno maratwirorera na ni mandehagira video ciao guku ndicithake na ngiukaigwa mena mathina maingi muno mahitukire na tondu no mende kumenya gacira ga guteithika ri hihi namba ya Diamond Achievers no mahe. Yes, namba ya Diamond Achievers we muini we hau urigagwo guthie kukwanjia ha andika namba ino ya Diamond Achievers wa mahurira ni megukuelekeza ofisi ciao mathi makongai na marecord kurekodere nyimbo ciao ni 0799 230 870 jokere 0799 230 870. Yes, ndu wa mundu raiga no yende kuigwa rwimbo ru waiga ravoterwo tukutirie ohani. Okay, fine. Peke yako Mungu nikufananishe na nani we haufananishwi, nikulinganishe na nini Baba haulinganishwi, nikufananishe na nani we haufananishwi, nikulinganishe na nini Baba haulinganishwi. Peke Mungu, peke Baba yangu, peke mfalme, peke wastahili. Thank you muno mundu gwitwo Maria na ni raina wega muno na andu ni magukuvutira ni tondu ni andu ara makwa makinjirorera ni andu wega na ni njui ni mari ngoro ya kuheana. Tukirikiriria no twende kumenya nyimbo ici ciaku ri he handu mundu angiciona hihi ni tondu andu aria maratwirorera na no mwende gukomena nyimbo ciaku. Nyimbo ciakwa ci YouTube na harafu ona ungihurira thimu ndina Duka Town kuria nyendagiria nyimbo ciakwa hari uguo hakuhi na Gaberon Road but no guhe namba ciakwa cia thimu mwiroreri witu ungihurira ni tukumenya uria ukona thimu rwimbo rwakwa 0722 768 227 jokere 0722 768 227. Thank you muno Maria. Atawaiga nikuhiririirie guthie muno ndiririe guthi China na guthi kuria Egypt na Nazareth kuwo Jesu ageragira kogo mwirori wakwa ni ndagucokerera ringi ndaguthaitha ndakwinyihiria univotire rwimbo ru rwakwa
na nitashukuru Mungu. Thank you Maria. Na ni gwiciria ni ugacoka gucokia ngatho Exactly. Guthie kurenda tondu ni njui Ngai ni ahotaga na Ngai ni gukuhotithia ugacoka guku gwa Gikuyu TV gucokie ngatho. Twakenda muno Ungijiitikiria ngeithie mami? Geithia mami kwa ndagika nuthu ndagika. Mami ndina nuthu ndagika haria aikaraga haria Murera Ruiru. Mami ni ndakugeithia muno univotire. My brothers, mami etagwo nyina Njoroge wa Njoro. Hi wa Njoro. Twitumuita nyina Njoroge. Kana Hana wa Gitau. My brothers haria hothe mukiria Karis, our mother, all the daddy we kuria ugwo Meiri kuria makohokoho ankunyendete muno koragwo kinari ni avoteire muno last time na ankuni ndakwihoya ringi uvoti ndukanoge muni votire tha ici. My son haria ri I say hi to you son. My sister Jane, I love you guys. Yeah, thank you very much. Thank you muno. Wiroreri ni tungienda guthie na mbere no riu mathaa maitu matiratikiria no ririkane ati twina mugeni ungi ugwitwo Jane na ndenda kumwitikiria nake agiuke earie ni tondu ni ngwiraga ati guku gwa Gikuyu TV tutiendaga gucagurania kana kurora ati nui na igweta gukira uri ungi ni tondu Ngai niwe tuhete ceceni ino na ithui tugakiona ni wega tukihe kanya aini aria marerera kana mareyukiriria nigetha magituika akumenyeka tondu mamenyeka muturira wa magirira no marituhoera Ngai na ithu turathimwo. Tukomba guikiria o hanini tu tukwirorera rwimbo rwa mundu gwitwo Maria Gitau no ndugathi haraya ni amu twarikia kwirorera rwimbo ru tugukorwo tukinyitanira na mundu ugwitwo Jane Gerard thiini wa studio ni ngetwo Makumbi Pilot. Ngai wa moya kurathime. Asante sana. Thank you Mr. Pilot.